Nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ, na nĩ tũkenaga tondũ nĩ tũmenyaga atĩ angĩkorwo wĩ hau mũtu ndũngĩaga, tũgakĩmenya maũndũ maitũ nĩ marore wega. Gĩcumo Joseph auga nĩ ndĩracokete. No menya wiki ĩno ũngĩkorwo nĩ ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩra ũteti ũrĩa ũkoretwo ũhuana, gũkoretwo gwĩ kũhiũ mũno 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 mũno, na nĩ tũrendaga tũgĩthiĩ tũgetha tũthikĩrĩrie 1212 nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa bũrũri ũgũkorwo ũkĩhuana. Tũkĩanjĩrĩria, tũrore kiumia ũrĩa gĩkoretwo kĩhuana. President William Ruto mũthenya wa ira na ũmũthĩ nĩ akoretwo agĩtindĩka ndereti ĩho, akauga atĩ nĩ amenyete na kinyi nũ ũkoretwo ũgĩkĩra mwena wa mũng'ethanĩro ũrugarĩ. Akauga atĩ President mũhurũku wĩra nĩwe President wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩwe thĩna mũnene wa thirikari ĩno, tondũ nĩwe ũrekĩra ũrugarĩ arĩa marang'ethanĩra na President William Ruto. No President akauga atĩ nĩ eharĩirie gũtigĩrĩra atĩ nĩ akamahota na nĩ akahota Uhuru Muigai wa Kenyatta. Akauga atĩ ona rĩrĩa athanaga we nĩwe wamũteithagia gwathana, na nginya athiĩte na mbere kuga atĩ tiga nĩwe ona gĩturwa kĩu arĩ nakĩo ndangĩahotire gũkĩona. Reke tũkorwo tũkĩigua mĩario ya President William Ruto ĩkonainie na nũ ũrekĩra hinya mũng'ethanĩro. Endeni uliza sponsor wenu, endeni mumuulize, mimi nilisaidia sponsor wenu ama namna gani? Na huyo sponsor wenu alishindwa, sasa amewatuma ati mkuje mujaribu mimi. Mimi nataka niwaambie, kabla hamujakuja, tafuteni sera, tafuteni mpango, pangeni maono, alafu mkuje tushindane na mkuje na track record yenu. Na ũmũthĩ President ekũrĩa mwena wa Western no athire na mbere na kuga atĩ ũrĩa ũrahe mbeca atongoria a mũng'ethanĩro nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta. No ũmũthĩ nĩ amũrutire mahĩtia, akiuga atĩ mbeca iria aramahe itiraigana, tondũ nĩkĩo mareta marathiũrũrũka makĩgeragia kũngania mbeca. No ũririkane, ũhoro wa ũteti nĩ ũhoro, nĩ ũhoro, nĩ ũhoro ũkoragwo wĩna ũgĩ mũno, na rĩrĩa ũrona mũingĩ ũgĩtĩkĩra kũruta mbeca ũkorwo ũkĩhe mũteti, nĩ kuga atĩ maũndũ nĩ maracenjia. Na koguo athathaũri a ũteti marauga atĩ ndereti ĩno yaya gũkorwo ĩrarehwo nĩgetha ũrĩa andũ makoretwo makĩiyũkia mũng'ethanĩro nginya kũmahe hinya makorwo makĩehera, tondũ nĩ megwĩciria hena mũndũ ũngĩ ũramanyitĩrĩra. No tũgĩthiĩ na mbere, Gachagua kiumia gĩkĩ nĩ akoretwo akĩruta ndũmĩrĩri, na kĩrĩa gĩtũmĩte arute ndũmĩrĩri ĩno ĩmwe nĩ gũkorwo atĩ bũrũri nĩ ũrarugũragia kĩoneki, na nĩtũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa kĩoneki kĩu. Gachagua augĩte atĩ President atuĩkĩte njorua wa kwĩranĩra ciĩranĩro, akauga atĩ o ũndũ ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka wa kuhĩrĩria gũkinya, akarũgama akauga ĩhĩ tũgwĩka ũndũ ũngĩ. Koguo augĩte President gũtirĩ ũndũ mwerũ arera Kenya, na nginya kĩoneki gĩkĩ kĩrerwo gĩa thutha wa 2030, kana angĩ magagĩta Vision 2060, angĩ makauga Vision 2063 na maũndũ mangĩ. Akauga atĩ ũyũ no ũndũ ũmwe wa marĩa President akoretwo agĩka wa kwĩranĩra no ndakũhingia. Reke tũigue mĩario ya Gachagua. He further pledged to guarantee every Kenyan the freedoms enshrined in Chapter 4 of the Constitution of Kenya. On this commitment, Mr. William Ruto has done a complete 360-degree about turn. State House budget has grown from Kenya shillings 8 billion to 18 billion Kenya shillings, an increment of over 10 billion Kenya shillings. These are the funds that are used to bribe the people of Kenya. And lately, sheikhs, private security officers, village elders, teachers, chiefs, etc. 50 mega dams across the country were promised. 200 medium-sized dams across the country were promised. 1,000 small dams were to be constructed across the country. Unfortunately, all we see, no dam. All we see is our president visiting other countries like Ethiopia to witness the launching of their dams. Na kĩoneki kĩrĩa Gachagua ararĩrĩria rĩ, President nĩ arakĩrugũririe kiumia gĩkĩ. President William Ruto arauga atĩ bũrũri wa Kenya nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ũkĩrora mbere mĩaka ya na hau kabere, no arĩa marang'ethanĩra nake marauga aca, tiga gũtũhĩngĩca, we ũtigĩtie mĩeri ũkorwo ũkĩinũka, koguo ndogo nĩ gũkorwo ũgĩtwĩra ũhoro wa gũbanga mĩaka ĩngĩ. Na akauga atĩ, makauga kwĩna kahinda gatagatĩ ka mwaka ũyũ na mwaka wa 2030 andũ gũkorwo makĩaranĩria nĩgetha makorwo makĩgĩa na kĩoneki kĩngĩ. No President akauga aca, Aya andũ rĩ, nĩ kĩoneki matarĩ. Aya andũ rĩ, gũtirĩ ũndũ mwega maugaga thirikari ĩreka, na no kũhũra marahũra ũteti, gũtirĩ ũndũ wa ũkũria wa bũrũri marauga. No mbere ya kĩrugũrĩtio rĩ, Azimio, kĩama kĩa ODM, sorry, na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza mararĩ kũrĩa Naivasha, kũrĩa maragĩire na mĩario na maraiguanĩra atĩ nĩ magakorwo magĩthiĩ gĩthurano gĩũkĩte mwaka ũkĩte me hamwe. No kwĩna ndereti ĩrauma kũu atĩ ũndũ ũmwe ũrarĩirio nĩ ũhoro wa nũ ũgakorwo arĩ mũnini wa President Ruto mwaka ũkĩte. No mbere ya tũrorete macio rĩ, reke tũigue ũhoro wĩgiĩ kĩoneki gĩkĩ President William Ruto arauga bũrũri ũrabatara. I'm told that many Kenyans are skeptical. They believe that Singapore is too high a target for Kenya to reach in this generation. This is achievable if Kenya continues to improve the quality of primary and secondary education. It's doable. We do not have a plan yet at this time, except for some guidelines on how to produce it. This meeting is therefore the first step in a journey that must not be rushed. Many are telling me, oh, you know, why don't you concentrate on the next election? Leave this thing, it can be done some other time. I'm telling them, the next election will come and go. Kenya must think beyond the next. He hĩndĩ tũraugaga gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 ĩrakinya handũ tũranjia kuga gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte, no thaa ici no uge gĩthurano kĩa mwaka ũyũ, tondũ ũngĩtara matukũ me thĩ wa mwaka, kiumia ta gĩkĩ mwaka ũkĩte nĩguo tũgakorwo tũkĩmenya kana twĩna president mwerũ kana President William Ruto nĩ agathiĩ na mbere na wathani wake. Kambĩini nĩ icacĩte. Mũthuri ũyũ gwĩtwo Gachagua akoretwo agĩthiũrũrũka gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ akoretwo kaingĩ akĩrwo nĩ mũtongoria wa kĩrĩma kana akoragwo na uge o handũ hamwe, no nĩ akoretwo akĩandandũra ũhoro wa siasa ciake. Nĩ tũramuonire e kũrĩa Narok, no athiĩ kũrĩa Narok andũ aingĩ nĩ mararĩrĩirie kana nĩ mararĩrĩria ũhoro wa andũ arĩa mareyumĩririe. Kũrarĩ na andũ aingĩ ũũ atĩ nginya atongoria amwe maranyita thirikari mbaru marauga andũ aya no nginya makorwo nĩ kũrehwo mararehetwo. Ũmũthĩ nĩtuona Gachagua e kũrĩa mwena wa Naikuru, na icera rĩrĩ rĩroneka arageria gũkorwo akĩrehe mwena wa Bonde la Ufa kana Rift Valley ya gũkũ kĩanda mwena wake, na nĩ arega kwĩra President William Ruto atĩ akamaka mũno tondũ gĩcunjĩ kĩa 50% kana nuthu ya aikari othe a Rift Valley marĩ thutha wake. Reke tukorwo tukigua mĩario ya Gachagua e mwena ũcio. Mwaka ujao siku kama leo tarehe 10 mwezi wa 8 tutaamuka mapema tupeleke Kasongo nyumbani. Mnajua hii mtu anaitwa William Ruto alitoka hapa kwenu na hapa chini mahali inaitwa Sugoi. Sasa watu wa Rift Valley mko tayari kupokea hiyo mtu yenu? Na andũ makoretwo makĩaria mũno mũno mũno, na ndĩrenda tũkorwo tũkĩigua mĩario ĩmwe ya ateti ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩikio thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ. Ũhoro wa gũtwĩra atĩ ũra plan 2060 ũgakorwo wĩ kũna wĩ one term. Kuna sababu rais alisema angependa Wakenya wote wazungumzie vision 2060, isipokuwa tu wale wa kabila hawakuelewa, ndio wako mitandaoni kupingana na maneno ambayo rais alisema. That 2060 was an idea of our late Raila Amolo Odinga. Sisi watu ya Kenya hatutaki vision, tunataka vitendo. Mambo ya doto hatutaki. Mtu akitaka kuota ataota kwake. Tuheshimiane, na heshima si utumwa. Sasa wewe Munya na PNU olokalao bado fika. Sasa mkapata kula 28, unapata aibu. Wewe wacha majivuno na kiburi, kudharau viongozi wengine wa upinzani. Don't come here purporting to advise the people of the mountain on what to do or how to do their, to conduct their issues and which leaders to support and which ones not to support. You have no capacity. Rais William Ruto ako na kura mingi sana ndani ya hiyo mlima ambayo wewe unaongelea. Lakini apunguze matusi. I tell them oh. Sasa tuko na mtu mpya anaitwa William Samoei Ruto. Na ũteti ndũrĩ ũrakinya harĩa gacũmbĩrĩ, no ũrathiĩ na mbere kũhiũha. Thimo ya kiumia gĩkĩ ĩrauga atĩ kwaria ti gũtua cira, kwaria ti gũtua cira. Na koguo ona ateti magĩthiũrũrũkaga maririkane atĩ no mĩario, andũ magatua cira mwaka ũkĩte. Ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno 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 mũno. Sir Nixon ekũrĩa Kindaruma agatwĩra twĩ hamwe mũno. Hena mũthuri ũtagaga haha wĩtagwo Jerry Bemba, agatwĩra atĩ twĩ hamwe mũno. No hena mũthuri ũngĩ ũrauga atĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta no nginya aheo gĩtĩo na atige gũkorwo akĩrumana, akĩrumwo. Ũcio nĩ mũtongoria wa atwarithia othe a Sienta kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Na hena mũthuri wĩtagwo Nyongo wa Thama akanjĩra me hamwe na ithuĩ sana na famĩlĩ yothe ya kũrĩa mwena wa Gatũgitho. Ngagũcokeria ngatho na ngakũririkania atĩ niĩ njĩtagwo Martin Mũnene, mũtaũri na njĩra ya ciĩko etagwo Liz Wainaina. Na oho tũgakwĩra atĩ mũndũ wa bata, mũndũ wa goro, mũndũ mũthaka akoragwo ahuana tawe. Mũndũ ũgwĩtwo Regina ndarahe thayũ, aranjĩra atĩ mũgithi ũmũthĩ Tony Young e mwena ũrĩa ũngĩ, na arauga atĩ thandĩ ona itirĩ haha, ci mwena ũrĩa wa mũgithi. Gĩa na ũtukũ mwega.